Kwa ihinda rĩa thikũ 3, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia. Akĩrĩkia icera rĩake na mũcemanio na ngavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi na aruna ake James Nyoro wa Kiambu, Francis Kimemia wa Nyandarua na Lee Kinyanjui wa Naikuru. Ngavana aya makiuga marĩirie ũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩgunĩka nĩ ũtongoria wa Raila. We shall plan and coordinate structured engagement with the region, focusing on elected leaders, community leaders, business leaders, farmers organizations, the faith organizations, and key opinion leaders and shapers. Raila augĩte we ndarĩ na thĩna na kũrutithania wĩra na atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atekũmagathĩkĩra mawatho na mĩkana ya kũnina ciama ciao nĩguo matonye mbathi-inĩ yake. Discussions with PNU, we have been discussing with Jubilee. There are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. Kuma hau manjĩtie thabarĩ ya gũcoka Nairobi, mũthabara wake ũkĩrũgama kwarĩria mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, akĩanjia na Narumoro kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Watoto wakimaliza shule wapate kazi sawasawa, kazi wa maana, kazi wa maana. Mko tayari? Baba, kwa sababu tunajua wewe wakati utatangaza kwamba utawania kiti cha urais, ukija hapa tutakuangalia kwa yale macho mazuri. Taũni-inĩ ya Chaka, onjoria makoretwo na mweke wa mwanya wa gũtukana na kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa ODM. Jeshi itũ, ciana citũ nĩ ciona mawĩra na policy njega. Rekei tũmũthikĩrĩrie. Agenda itũ ya Mount Kenya na agenda yake nĩ iratwarana. Taũni-inĩ ya Karatina, Odinga augĩte atĩ nĩ eharĩirie gũtuma thiriti na kwarahũra ũtonga wa bũrũri na ena mwĩhoko atĩ kĩrĩma gĩkwĩhanda thutha wake thabarĩ-inĩ ĩno. Sasa kama mimi naambiwa ati oh, Raila hatakikani Mlima Kenya, nimefanya makosa gani? Nimeiba nini? Mimi nimerudi kuongea mara hii ni wakaji wa Mlima Kenya na vijana, kuambia vijana kwamba kumepambauka. Ndũmĩrĩri ĩno ya kwenda kũnyitanĩra na kĩrĩma igeria-inĩ rĩake rĩa kũingĩra thingira-inĩ nĩyo Raila Odinga ahunjĩirie aikari a Kĩrĩnyaga na Kiambu kũrĩa mũthabara wake ũtuĩkanĩtie. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.